nĩtũrorire Odinga guorota bunge akiuga atĩ nĩ ĩratuĩka mũhĩnga wa thirikari cia matũũra gũkinyĩrwo nĩ mbeca ciao. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ magũa na matirũka thabarĩ-inĩ ya gwĩkũrwo ũkombo-inĩ wa njohi. Negekeno giakwa kinene muno makiria gucemania nawe mwiroreri na mwendi wa ceceni ya Inoro TV hwaini ungi mwega wa tariki 15 muthenya wa Juma mweri wa 11 no turathie na mbere tugitirukagia mwaka uyu wa 2024 ni kiumia kirari na maundu maingi muno makiria ona umuthi no kuma na maundu maria andikitwa mohoro matinda magikuhariria nigetha tukumenyithie thiini wa ikereka riri ria mohoro ma Inoro hwaini na ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura no wega wingire thiini wa njira citu cia kwaraniria wambiririe na Facebook ya Inoro TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni Agishimo Joseph na ninge kuria kwa X na baito ya The Methi wathiriri na njira ya ciiko hetagwo Njoki Shege niwe tugukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka ria umuthi. Tukiambiriria ni ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni okereire bunge ya gĩbũrũri ni kiria augite ni kurutuhia ndereti ya ugai wa mbeca cia county akiuga ati uthimani wa icoka gatagati ka bunge ya bũrũri na ĩrĩa ĩngĩ ya Senate niguo racerithiria county kwamũkĩra igai na oho akiregana na kunyihio kwa mbeca ici ni ndeto ĩrĩa ĩtĩkanĩirio nayo ni munini wa governor wa kũrĩa Laikipia Reuben Kamũrĩ na gitonga wa Boino aratwambĩrĩria na riboti iyo. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni okereire bunge ya gĩbũrũri ni kiria rauga ni rarehe iremithia ndereti ni ogai wa mbeca cia county akiuga uthimani wa icoka gatagati ka bunge ya gĩbũrũri na Senate ni uragagaia mĩhang'o county-inĩ nyingĩ. This unlikely and unhelpful fight over allocation of revenue to counties threatens a shutdown at the counties at a time Kenyans need the units function optimally and help. Oho Odinga augete kunyihia igai rĩrĩ kuma ciringi bilioni 400 nginyagia bilioni 380 ni undu urahinga ũtungata wa mũingĩ matũũra-inĩ na kwaga gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari cia matũũra. They recommend a 380 billion allocation to counties, which stands in contrast to the 400 billion already stipulated in the Appropriations Act, which is currently in force. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya anini ya magavana ũrĩa nowe mũnini wa governor Laikipia Reuben Kamũrĩ oretie bunge cierĩ gwĩkana mĩtũkĩ nĩguo kũnina ngucanio ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa county. The Senate, they must conclude this discussion before December erupts nigetha counties ikorwo iki-access funds ciao ũrĩa ciagĩrĩire. Kamũrĩ augĩte mbeca ici ingĩaga kũrekererio bunge tanahinga ni ũndũ wa mambura ma thigũkũ thirikari cia county nĩ igakorwo itarĩ na kĩgĩna mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte ũndũ ũrĩa ũgacũngĩrĩria mĩhang'o gũtharara. Rĩu nĩkĩo anything that touches on could reduce mbia cia counties iria ikorwo igĩkinya counties is a serious thing. Tondũ kuga nĩ ku affect kĩrĩa kĩrahutia Wanjikũ at his heart. Ona thengia wa county kurogota mbeca ciacio mwĩhoko mũnene wa kĩgĩna ũkoragwo hocetio kũrĩ mbeca iria igayagĩrwo nĩ thirikari nene na kwaga kana gũcerithĩrio gwacio kũrũgamagia mĩhang'o hakuhĩ yothe. Handũ-inĩ ha Inoro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui. Tumurike riboti ĩngĩ na atongoria matiganĩte kuma ngwatanĩro ya Azimio nĩ mareganĩte na itanya rĩa thirikari rĩa gũtheca mahiũ njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ gũtirĩ ũgwati o wothe wa gũtũma mahiũ makorwo magĩthecwo njanjo, makiuga atĩ ndeto ĩno ĩrahũthĩka kĩũteti na gĩbiacara. Ikuwa Wamboci ena ndeto ĩno makĩria. Thutha wa President Ruto kuga mahiũ milioni 22 ma ng'ombe na mahiũ milioni 50 ma mbũri mabatiĩ gũthecwo njanjo nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ ona gũkinyanĩria thoko cia kĩmabũrũri, atongoria kuma mwaho wa Azimio nĩ mareganĩte na njanjo ici. There will be no forced vaccination of animals in Kenya. We all remember stories of anthrax. If you're coming to vaccinate against anthrax and know the things we all know.
We will resist by all constitutionally protected and guaranteed means. Marauga ati uthuri wa ng'ombe ni uratuma kugie na urugari mwingi muno gakirigwa atiriri kiu nikio kiria gikwite mburi tanda thiini wa bururi uyu witu. Wakenya wasipochunga tutaanza kuona ng'ombe imezaliwa ikiwa na mikia miwili. Maugite gutire hindi megwitikira ndeto ino kuona kuri na maundu mangi ma bata maria mabatie kurumbuyo ta motungata ma ugima wa mwiri na mangi maingi. Ukaigwa ati thirikari ino itu njega twathurire ati kindu kiria kiramimakia muno ni uthuri wa ng'ombe. Over and above maundu macio mothe tukarigwa atiriri kai priorities cia thirikari cia thire ku ni matuthondekere maundu maria maratuthumbura ng'ombe itu iria ithuragia kuma riria ciombirwo. Arehire riu idea njeru ino ya cica andu ona matiramenya niki kana ki ona mandu marakarigwa atiriri mangiikara atia mageciria undu ta ucio. Nimekirire nganja gitumi kia mahiu maya guthecwo njanjo ici makiuga gutire murimo utangathitwo bururi-ini uria urabatara njanjo makiuga no biacara itagiriire. Recently nturonire magazeti gina makambuni maya makoretwo makiheana uteithio thiini wa mabũrũri ma Bill Gates ĩraheo immunity ukorwo ĩkĩoperate gũkũ thiini wa bũrũri wa Kenya ati mũndũ ngina angĩhĩtia akĩruta wĩra kambuni ĩyo ndangĩoerwo makinya ma kĩwatho ĩgakuonithia ĩyo nĩ agenda ya kuma nja wa bũrũri. Tutiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtuĩka preoccupied na maũndũ megiĩ ũthuri wa ng'ombe na maũndũ megiĩ globalization. Turenda kwĩra andũ aitũ resist vaccination icio irekwa kana icio marenda gwĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV njitagwo Ikua wa Boshi. Aya Gĩtombe tuthie na mbere. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria mĩario ya atongoria ĩgiĩ ũtonga wa bũrũri gũkorwo ũgacĩrithĩtio. Marauga atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ matiguĩte ũritũ wa kũgacĩra kwa mĩtũrĩre yao na atĩ mĩhuko yao ĩrĩ ona mahoro na matirĩ marathingwo. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno makĩria. Ndereti ĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ciande gatagati ga atongoria na mũingĩ, amwe makiuga nĩ ũgacĩrĩte, angĩ marauga thirikari nĩ matiganĩirie. Mĩaka-inĩ ĩrĩ ya Kenya Kwanza, Akenya marauga kĩrĩa marona no mĩtangĩko makĩgeria gũkinyanĩria mabataro mao mũthenya. Gũtirĩ kĩganda ona kĩmwe mahingũrĩte gĩa gũtũma andũ makorwo makĩona mawĩra atĩ nĩgetha tuge atĩ kwĩna ũndũ mũgeni kana tufila ati thirikari nĩ rutite wira. So kiria kihori gutiri undu ona umwe ucenjetie guthukia muno ni gucoka tucokete thi. Undu uyu makiuga urarituha makiria kumana na thogora wa indo cia mahuthiro gukorwo urio iguru. Ino irerere andu a guku thi the bottom up economic transformation andu a boda boda mama mboga ati ni ma ko improve their livelihoods. No kiria turona ni atiriri andu no kuhinga marahinga biashara arimi a guku moro matiraona better prices ya their produce. Thaici ni kugetha turagetha no turero na thirikari ati kugura 1 million bags countrywide. Okorwo ni wongerereku wa indo nginya nduka-ini ni ciambatirite, okorwo ni wananchi no guteta marateta tondu circulation ya mbeca ithi muno. Aingĩ makiuga ciranĩro cia thirikari hĩndĩ ya kambeini ciarĩo cia kũmahinga maitho nĩguo mahote gũkĩra ndaraca na kuona wathani wa bũrũri. Nduthi ciarĩ cia kũringia andũ mũrĩmo in fact tondu rĩu gũtikĩrĩ ũndũ tũgĩkagĩrwo rĩ tarĩ no nĩ mũrakĩrehire maũndũ maya ma cina cari thirikari ino ndiratutwara wega. Mawoni maya marekereirio thikũ nini thutha wa ndundu ya maminista gũtũgĩria makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie nĩguo kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, ĩndĩ mũingĩ ndũrĩ ũraigua ithukia rĩrĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na thirikari rĩu nĩ yumũrũrũkĩte na gũkũmithia ndũmĩrĩri iria cikoretwo ikirekererio nĩ kanjũ ya thikabu a kanitha wa Gatoreki magĩtetia ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria a ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa thirikari mombanĩire kanjũ ĩno ya thikabu aya makĩmetaga ahenania. Rĩrĩ amwe marauga atĩ a thikabu aya nĩ kũhũra marahũra ũteti makĩhunjagia ũkabira. President William Ruto augĩte nĩ wega gũthuthuria maũndũ mũndũ atambĩte kwaria na gwĩkora agĩcukĩrwo mahĩtia marĩa aracukĩra arĩa angĩ. Kũringana na kanjũ ya thikabu maugĩte atĩ thirikari ĩthiĩte ona mbere na kũhenia mũingĩ na gũtereba ũteti ũrĩa wahũranĩtie bũrũri wa Kenya.
Thirikari ithiĩte na mbere na kũrarakwo nĩ ndũmĩrĩri ya kanjũ ya thikabu ya Gatoreki arĩa mũthenya wa kana mahuhĩte coro kũrĩ mũingĩ. Kuga thirikari ithiĩte na mbere na kũhenia Akenya ogwakĩa kũharagania mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya honge-inĩ cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Athikabu moigĩte mũingĩ ũthiĩte na mbere na kwaga mwĩhoko na thirikari kumana na ũrĩa maũndũ maregariũra bũrũri-inĩ na ũteti wa maheni ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩyenjera mĩri. Thutha wa ũtukũ mũgima wa gĩkundi kĩa ateti kũmbanĩra athikabu aya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, President William Ruto na akĩnewereire akĩaria university-inĩ wa Tangaza ũrĩa ũterevagwo nĩ kanitha Gatoreki hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie gĩthomo. President orĩtie athikabu kwamba gũtuĩragia maũndũ matarĩtie matikae gwĩkũĩrwo maũndũ marĩa marekũĩra angĩ ma kũhenania. Even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura oigĩte thirikari ndĩrahenania kuona maũndũ marĩa makinyanĩrio nĩ maingĩ na marĩa thirikari ĩranĩire ĩndĩ ndĩhingĩtie no matanya. Kuga atĩ andũ thirikari nĩ ĩrahenania, reke twarie ũhoro ũrĩa kũrĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte na hena matanya na ũrĩa gwĩkĩkĩte, tondũ tũingĩrĩte wathani-inĩ mĩaka ĩrĩ tu na rĩu ndũkiuga mwana ũkĩte mid-term nĩekĩte kĩgeranio kĩa mũico wa term. Aca no mwaka ũmũhe kahinda ona akĩarĩkie. Thutha wa amwe ya atongoria kumũrũrũka na gũcinũra athikabu, mũmbunge wa Kwamũrwo Sabina Chege oigĩte kũrĩ na bata atongoria menyihie gũtarĩ gũcambania na kũrumana. Maũndũ marĩa bishop mararirie rĩ no makorwo mamwe mena ũma, mamwe ringĩ makorwo matikĩrĩ na ũma. Ingĩenda kuga atĩrĩ marĩa mena ũma tũngĩhota gũthondeka rĩ tũthondeke ithuĩ tũhetwo ũigĩrĩrĩki kana nĩ mbunge kana nĩ thirikari kana mũndũ wothe ũhutĩtio nĩ ũhoro ũcio. Marĩa matarĩ ma marĩ tũmatarĩrie na kwĩnyihia, tondũ ũhoro wa gũcokanĩria mĩario ũndũ ũcio ti mwega. Handũ ha thirikari ĩkenere advice ĩyo rĩ emere okai twarĩrĩrie tũmwere ũrĩa tũreka rĩ nĩ kũmakashifu rĩu nĩ kũmakondemu na kũmaruma ũkaigua makĩruma mũndũ wa gĩtĩo ta Bishop Muheria atĩ rĩu nĩ ahĩtĩtie mũno nĩ kwaria na wĩra acio na you can imagine gũtirĩ wĩra ũngĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo mwega nĩ bishops na atongoria makanitha ta kwahĩtana rĩ kũrĩ andũ arĩa magĩtongoretie rĩ magakĩaria. Mũtongoria wa ĩngĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa oigĩte mwandĩki wa ndũmĩrĩri ya kanjũ ya thikabu aramacora ta andũ ahenania na andũ macagũrĩte mwena wa kĩũteti ũrĩa marenda gũthakĩra. Mũrunawe wa mbunge ya Senate Aaron Cheruyot oigĩte ndararirikana rita rĩa mũthia athikabu a kanitha Gatoreki marutire ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ma-president erĩa hau kabere arĩa nĩ Agatoreki. Nake mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi akĩrĩtia njano akiuga mũthikabu wa Nyeri Anthony Muheria arahunjia ũkabira na ndarĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe wa kũruta thirikari mahĩtia. Mũthikabu Muheria ndararĩ itari-inĩ rĩa athikabu arĩa marathomire ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ira ĩndĩ nĩwe ũraikĩrio mĩguĩ ĩrĩa mĩrũrũ mũno. Mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya bũrũri Gladys Sholei ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu erĩte athikabu wĩra wao ũrĩ kanitha-inĩ na matigane na thirikari ĩkĩruta wĩra wa gũtereva bũrũri. Athikabu matetetie thirikari nĩ kwaga kũrĩha mathibitarĩ mathirĩ ma NHIF, njũragano na ũnyitani wa mĩgwate bũrũri-inĩ, gũthingitha gwa gĩthomo gĩa CBC na gĩthomo kĩa university, kũhenia mũingĩ mahinda kwa mahinda na gũthuthĩra ũteti wa ngayũkano ũrĩa rĩu wahũranĩtie bũrũri na kũrehe wagagu. Na kuona othe maraguciana kwao ĩndĩ matungatagĩra mũingĩ no Wanjiku ũngĩtuithania no ũraria ma gatagatĩ wa athikabu na ateti. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Igwĩrĩa twathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩthoma kĩrĩkanĩro tũkĩragwo ndũkanahenanie na hunjia marerwo marahenanirie. Gĩkundi kĩa andũ matanyihĩire 70 na arĩa matonyereire mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia itũũra-inĩ rĩa Waithaka Dagoretti ya mũhuro rĩu nĩ kĩambĩrĩirie kwĩrũgamia na ũnĩ thutha wa kwamũkĩra motaro thĩinĩ wa kanitha wa Deliverance wa Waithaka gwa kahinda gatanyihĩire mĩeri 6. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩcemanagia o wagatatũ o kiumia na mũtungatĩri Lilian Warũĩ augĩte rĩrĩa andũ aya magomana thengia wa kũheo kiugo kĩa muoyo ningĩ nĩ maheagwo motaro nĩ atarani kĩũmbe na ningĩ kuma rĩrĩa
mambĩrĩirie nĩ monete ũguni ona bamĩrĩ ciao cikarũgama na angĩ makambĩrĩria gũcokereria ithũkũma-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Macewadia wa Mũrĩithi nĩ acereire gĩkundi gĩkĩ na akaharĩria riboti ĩno. Icera ritũ itũũra-inĩ rĩa Waithaka kanitha-inĩ wa Deliverance. Karibu sana, karibu sana. Turanyita ũgeni nĩ mũtungatĩri Lilian Warũĩ ũrĩa ũkoretwo na gĩkundi kĩa andũ matanyibaire 70 arĩa matonyereire ũnyui-inĩ wa njobi na ũbũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Gĩteithio mũthenya ũmwe tũkĩgĩa na program gũkũ Waithaka ngĩhappen gũkorwo nĩ ndetirwo hunjie. Hĩndĩ ndathire kũhunjia rĩ ngĩendana na andũ acio mũno. Ngĩkĩmũhunjĩria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko, all is not lost. Tukiwirana tũrĩũkaga gũkũ Waithaka Deliverance Church tukairĩa ngima na tukanyua thubu. Kiu nĩkĩo tũkaga tũgwĩka at the beginning. Lilian aratwĩra gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie na andũ 8 mĩeri 6 mĩbĩtũku na rĩu nĩ maunĩte mũkururo wa andũ 70 amu mathiaga magĩtambanagĩria kiugo o ene. No ũkena wĩcirie gũtirĩ andũ no mokĩte makaingĩra rumu na counselors. Nĩ tũteithĩtie mũno mũndũ kwĩĩtĩkĩra, mũndũ kwĩyohera na mũndũ kuoya tũpistu tũtigarĩte agatũcokanĩrĩria hamwe na mũtũrĩre wake ũgathiĩ na mbere. Rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩĩtaga Mission of Restoration gĩacemania mbere ya manjĩtie mĩbango ya thikũ mambaga kũboya makaina magacoka makagayana kiugo o magĩtaragwo nĩ atarani. Na nĩtuonete a great transformation. Andũ maranyua njohi magakoma mĩtaro, angĩ marutaga wĩra wa mechanics, nĩ mechanic ũrathiĩ agagũturĩra ngari. Andũ mataramenya kũrĩa ciana ciao cirĩ, nĩ macokanĩtwo na ciana ciao na athuri ao na atumia ao. Kũringana na atarani, aingĩ arĩa mokaga gũkũ nĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njobi na ũbũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio, na ũndũ wa mbere rĩrĩa makinya gũkũ mutarani ambaga kũmonia wendo nĩguo mũndũ akabota kwĩitũrũra kĩrĩa kĩrĩ ngoro. Magia mental illness rĩ, their way of coping kana nĩgetha mone kĩhonio kĩao mathiaga gũgĩetha njohi-inĩ, ndawa-inĩ cia kũrebia, tondũ wona mũndũ anyua rĩ aigua kahaĩrĩ, akaigua wega, akaigua nĩ acanjamũka, akariganĩrwo hau na hau. No rũciũ aroka gũkĩa agakora nĩ hingo mathĩna meigĩrĩire, nĩ hingo mathĩna maya makĩte nyũmba tarĩ ya ngoroba, koguo thĩna ũrĩa oroho. Arĩa magunĩkĩte na mathomo ma gĩkundi gĩkĩ maugĩte rũtikoretwo rũgendo rũbũthũ, ĩndĩ makinya marĩa matacũkĩtie nĩ mamateithĩrĩirie kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na angĩ ao ona makabota kwĩrũgamia ona gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao. Ndukuma rĩa ndaingĩrire nyũmba ĩno rĩ nĩ hotaga rĩu kwĩrũgamia na ngahota gwethera twana twakwa, ndona kĩbarũa ngathiĩ, no mbere ĩyo ndingĩathire tondũ njohi nĩyo yandongoragia mbere. Ndanyuaga njohi mũno nginya ngakoma mũtaro, kinya niĩ mwene ngeremwo, wakoraga maũndũ maingĩ makwa nĩ mahĩngĩcanu, mũciĩ nĩ waharaganire, maũndũ makwa mothe magakorwo gũtirĩ ũndũ wĩ kawaida. Na Ngai no mũnene nĩ atĩ maũndũ marĩa ndekaga nginya kũiya nginya kĩ mothe ndatigire. Ona gũtuĩka kanitha ũyũ nĩguo ũrũgamagĩrĩra kĩrĩa mekũrĩa na kũnyua rĩrĩa macemania, mũtungatĩri wa kanitha wa Deliverance Warũĩ Sam ũgĩte gĩkeno kĩao gĩkoragwo rĩrĩa marona umithio wa mathomo maya na angĩ ao magacokeria bamĩrĩ ciao iria cia methemire. Wa mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ o njohi-inĩ, ũngĩ nĩ orirwo nĩ hinya, ona kana mũciari mwana wake anyuire kana mũthuri akĩnyua, gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ndĩmere nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, to nginya mũndũ atwarwo gwa gũthecwo cindano, gwa kũheo ndawa nĩgetha acenjie, no mũndũ ũcio abataraga kuonio wendo. Gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie mũingĩ kuonia arĩa marĩ mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njobi na ũbũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio wendo, nao arĩa marĩ mũtondo-inĩ ũcio makĩririkania atĩ ũgũtua itua rĩa kũgarũrũka no riumanire na mũndũ kĩũmbe. Change yetu inaanza kutoka ndani yetu na lazima kuwe na hiyo passion ya kutaka kuchange. Hata kama unaangalia watu wengine, kama itoki ndani yako hauwezi change. Wathoma mũthenya njohi ũrĩa gwĩkĩire nĩ ũkũhota kwanjia kũmena njohi, no tangĩmena njohi ndũngĩhota kũmĩtiga. Njohi ndĩrĩ mwago ona ũmwe, ndũkanauge atĩ kũnyua njohi nĩguo kũgĩa na mwago, nĩ gwĩthũkia. Rekei tutigane na njohi, rekei tutigane na indo cia kũrevia. Wapeanga neno na tunawapea ya kwamba ukamuonia atiriri, ungĩkĩrĩithia we itaraikubatara gũkũhingira handũ nĩgetha ũcenjie, enda ujirishe we mwenyewe.
nĩ thabarĩ y'ibinda rĩtanibĩire mĩeri 6 ĩrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũcokereria mĩtũrĩre yao kumana na ũnyui wa njobi na ũbũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ ĩrĩa Waithaka gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Dagoretti ya Mũburo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Thank you. Hadi wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, nake mathiĩ na mbere na gũcenjia. Ndagĩka ĩno ĩratũkinyĩria wega na nĩ thaa ĩmwe hakuhĩ gũkinyia na ndagĩka o 20. Ndenda twambe tũikĩrie oro hanini thĩinĩ wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, no nĩ ngatho nĩ ũndũ wawe ũranyandĩkĩra John Kagiri wa Kanyarĩrĩ, ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Ndirangwa Yvonne kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu, na nĩ wanyandĩkĩra thengio Ken Kama na Abigail onawe no wakorwo mũkinyandĩkĩra mũkĩnjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Thiĩ na mbere ũkinyandĩkagĩra he mũndũ wa njũria kĩũria kĩa ng'ombe tũkũrani twambe tũikĩrie. Tuthiĩte na mbere wega mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathingatĩtwo gũkorwo thĩinĩ wa mũhari wa mbere kũiyũkia ũrĩmi wa irio na iria citarahũthĩra ndawa arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na wagĩrĩru wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arĩmi mwena wa Gatumbe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi makĩamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩmi ũyũ mũkaru. Boni wa Thuku atinda mwena ũcio. Itũra-inĩ rĩa Gĩtũmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arĩmi macemanĩtie na rita rĩrĩ makĩamũkĩra mathomo megĩmainie na ũrĩmi wa mĩmera hatarĩ kũhũthĩra ndawa na bataraitha, ita njĩra ya kwĩmenyerera na kũmenyera marĩa matũrigicĩirie. Ũguo nĩ njokete ngatho nĩ gĩthomo na no njũria andũ aitũ ndĩmaringĩrĩrie metĩkĩre kũrĩma na gũcibanda na twage kũhũthĩra ndawa na bataraitha na nĩtũgũteithĩka. Nĩ ũndũ wa kuona indo icia cia rĩu ciokire igĩtũtwara na kũu nja tũkĩambĩrĩria kũrĩa mĩrĩre ĩtagĩrĩire, na rĩu kumoka gũtũririkania na gũtũthomithia tũracokerera ũrĩmi ũcio, na nĩ tũrĩmĩte mĩeri 5 na tũkona umithio wacio. Mũbango ũyũ ũkĩanjio na itanya rĩa kũriũkia irio iria itabataranagia ndawa, kuona atĩ ũkoretwo na ũguni mũnene harĩ mwĩrĩ wa mũndũ, kũrigita mĩrimũ oro hamwe na thoko makĩria. Nĩ tũcokereire ũndũire witũ thutha wa kũmenya atĩ indo icio nĩ irateithia mĩĩrĩ itũ na nĩ irarigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ, ona ikaboost igakorwo ikahũrana na kinga itũ ya mwĩrĩ atĩ mĩrimũ ĩtiratũ affect na ihenya. Ataaramu a mĩrĩre maugĩte atĩ irio iria irakũrio hatarĩ ũhũthĩri wa ndawa nĩ irabatarania mũno gũkũ bũrũri-inĩ, oro hamwe na thoko cia nja wa bũrũri kumana na ũteithio ũrĩa irahe mwĩrĩ. Koguo irio ici na demand na andũ aingĩ mũno nĩ marenda gũcokerera ũrĩa tugaga na Kĩthũngũ organic foods, tondũ icio nĩcio ithuĩ irio iria kwanza ta Agĩkũyũ twaciĩkorire na nĩ irio njega mũno na ina kĩndũ kĩa gũteithia mĩĩrĩ itũ. Na kuona atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kaunti iria ikũragia irio nyingĩ na ũhũthĩri wa ndawa, arĩmi nao makiuga atĩ rĩu nĩ mekũhota gũkinyĩra aikari aingĩ na njĩra nene, na nĩguo kũmathomithia ũgwati wa irio iria ikũragio na ndawa. Irio icio cia tene nĩcio ina value na nĩcigũbota gũkorwo igĩthondeka mĩĩrĩ itũ. And that nutrition power iyo nĩyo tũrera, tondũ irio icio tĩngũrie na ndawa na itena ndawa na tĩmbũre ĩnĩ chemical thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra matũũra-inĩ kũringana na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũke, nĩgetha tũbote gũtambia injiri kũrĩ andũ arĩa angĩ nao mone wega, tondũ kũrĩa andũ monete wega thĩinĩ wa gũcokerera ũndũire ũcio, na nĩkĩo maratũthomithia nĩ ithuĩ tũthomithia arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtũmbĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũnene wa cibũ itũra-inĩ rĩa Gatong'ora gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ athitangĩirwo mahĩtia ma kũhũra na kũguraria ũru mũirĩtu ũrĩa kũrekwĩrwo atĩ nĩ makoretwo marĩ na ndũgũ ya kĩwendo na cibũ ũyũ. Borithi maugĩte atĩ erĩ aya rĩu nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri na borithi na nĩ mambĩtie ũthuthuria rĩrĩ famĩlĩ